GIIKARO gĩa kana gĩa kamĩtĩ ya gwetha ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro nĩ kĩhanĩkire ũmũthĩ cikaro-inĩ cia Bomas gũkũ Nairobi, na agenda nene yuma nĩ gũthũrima kana kamĩtĩ ya kũmateithĩrĩria nĩ iguanĩire maũndũ marĩa magũtengemanio metha-inĩ ya mĩario. We are more or less agreed on the framework agreement that we will sign next week. We've also received the consolidated issues. The agenda we have now is not that of Kenya Kwanza or Azimio. It is condensed into one document. Ũiguano yũkĩte thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka Azimio na mũng'ethanĩro, o mwena ũkĩendekithia maũndũ ngũrani marĩa mabatiĩ nĩ kwarĩrĩrio, na ona gũtuĩka kamĩtĩ ĩno ndĩnamba kũrekereria maũndũ marĩa maiguanĩirwo. Riboti cia thĩinĩ ciugĩte atĩ agenda 10 iria cirarĩ cia mĩena yerĩ nĩ inyitithanĩtio cigatuĩka 5, hamwe nacio arĩ nĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũhoro wĩgiĩ ithurano, IEBC na ũgai wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge ũgĩtukanĩrwo na gũtuĩka agenda ĩmwe, gũthondekwo gwa gĩturwa kĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro na minista mũnene, na agenda ya kĩgĩna gĩa CDF hamwe na watho wa maiganania. We've also gone through, agreed on a work plan that is running for 60 working days, and that also has been approved by this team. Na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ gweterera gĩikaro kĩa mwanya kĩa bunge ya Senate kĩrĩa gĩkahanĩka kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩguo kũhetũkia kamĩtĩ ĩno kĩwatho thutha wa bunge ya bũrũri kũmĩhetũkia, na thutha ũcio agenda cianjĩrĩrie kwarĩrĩrio kwa ihinda rĩa thikũ 60 cigũka. And that is where properly guided, then we'll be able to meet on Wednesday and do the signing and proceed. We are now rearing to go. I think after next week, we are going to now start our activities and we'll start engaging with the various stakeholders. Kamĩtĩ ĩno ona gũkĩrĩ ũguo nĩ ĩteanĩirie mĩario ya ica ikuhĩ ya mũnini wa president Rigathĩ Gachagua, ũrĩa wĩrĩgĩte kũhũthia cikaro ici akiuga citigũkorwo na umithio wothe, na kamĩtĩ ĩno yugĩte rĩ na muoroto ũrĩa ĩtanyĩte gũkinyanĩria. Nothing will come out of those talks is a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Wanasema tutaongea, lakini baadaye wanapokuja katika mikutano ya kisiasa tunaona wakidhalalisha mazungumzo hayo, na hayo yanatutia wasiwasi. We want to go on record warning political leaders to desist forthwith from transacting the matter before the bipartisan talks committee at public rallies or elsewhere. Anazungumza huko nje hatuyajali sana. We are here legitimately and with clear instructions, and as long as you see us here, please don't take too seriously what you hear outside. Thutha wa gĩikaro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kuonania kamwene nĩ kegiĩ ũiguano, kiumia gĩũkĩte bunge ya Senate nĩyo yetereirwo kũgĩa na gĩikaro kĩrĩa wona kĩarĩka mĩario ĩno ĩtengemanio metha igũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma cikaro-inĩ cia bunge, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.